Thibitarĩ-inĩ ya War Memorial kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo macini ĩno ya kwĩyoga moko ĩrahũthĩka rita rĩa mbere kuma ĩthundũrwo nĩ anake atatũ arĩa mathomagĩra yunivasĩtĩ-inĩ ya Jomo Kenyatta. Thutha wa mũrimũ wa COVID-19 kwĩrĩkana no ũhotomio na njĩra ya kwĩyoga moko maita maingĩ, nĩrĩo mokire hamwe na gwĩciria ũrĩa mangĩhota gũthondeka macini ya kwĩyoga moko. No to ũguo tu, macini ĩkũhota kũigua harĩ mũndũ ũrenda kwĩyoga moko nĩguo ĩrute maĩ na thabuni ĩtakũhutio, na to ũguo kũgiria mũndũ kũhutia gĩko kĩa ũrĩa uma mbere yake. Ĩno idea nĩ tũrona mũno nĩ gũteithĩrĩria especially ingĩigua ta gũkũ tũrehete thibitarĩ-inĩ kana kũndũ gwa kũgũra indo ta thoko-inĩ, ma supermarket na matuka-inĩ ũguo, no iteithĩrĩrie handũ haraya nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ ona germs ingĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũnyita tap. Mũtaratara mwega wa kwĩyoga moko na ũrĩa macini ĩno ĩreka nĩ kwamba kũruta maĩ manini ma kũhehia moko, ĩkaruta thabuni na gweterera ihinda rĩa sekendi 20 nĩguo mũndũ ekumuthe moko na thutha ũcio kũruta maĩ ma mũthia ma gwĩkamũra. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno, macini ĩno nĩ yamũkĩrĩtwo na njĩra nene nĩ arĩa mamĩhũthĩrĩte. Twacemanirie nao last week na makĩnjĩra iroto iria menacio na maũndũ marĩa mahotete gwĩka, na ngĩona nĩ wega ndĩmahe ihinda mahote gũka thibitarĩ na tuone kana no ĩthondeke ĩ make a difference, na andũ arĩa marĩkĩtie kũmĩhũthĩra nĩ marakena mũno, ona marona ĩna ĩ njega gũkĩra kũhũthĩra mũberethi wa kawaida. No nĩ twamũkĩrĩte wamũkĩri mwega tondũ andũ marona nĩ idea njega. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kũhũrana na gũtamba gwa COVID-19 nĩ gũkoretwo na ũthundũri wa macini ta ici cia kwĩyoga moko o ũndũ ũmwe na ũthondeki wa mathabuni ma kwĩyoga moko. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.